itongoragio na magongona na nikio kwandikitwo thiini wa ibuku ria Johana 12 mũraini wa 32 Jesu augire atiriri nigetha twambiririe ati hindi ria mukanya bararia na iguru nyume thiri ni ngagucia othe moke kuri nie. Andu magirie kwamba kumenya kigongona ri ni kindu kiria kioyetwo na iguru na gigatugirio na iguru na muoroto mwega kana na muoroto muru. Riu kiu wona kioyo na giatugirio na iguru kwandikitwo thiini wa ibuku ria Thaburi 76 mũraini wa mbere mandiko maugaga ati Juda Ngai ni mumenyeku. Igacoka kauga Israeli ri ritwa riake ni inene. Riu nigetha Ngai amenyekane Juda ri erite bari ya Israeli atiriri ati ni makandika maritwa ma Jehova Ngai wao na mamacurie nyumba-ini ciao na mĩciĩ-inĩ yao. Waigua kĩrĩkanĩro gĩkiuga ati Juda Ngai ni mumenyeku ri na Israeli ritwa ria Ngai ni rimenyeku ri tondu andu acio ni metikirite kwambararia Ngai ari kigongona kiao. Riu wona mambararia Ngai ari kigongona kiao ri akimahonia. Wona mambararia Ngai ari kigongona kiao ri akimateithia na akimakuira mirigo. Noguo na Mwathani akiugire ati ukani inyuothe kuri nie tondu tukiaria uhoro wa kigongona ri na magongona ma andu mari ithuĩ mwena witũ Jesu niwe kigongona gitu. Na tukiaria uhoro wa mwena ũrĩa ũngĩ ri ukiri na igongona ciaku na nikio tugukorwo tukienda na tukiruta uhoro wa kumomora magongona ma nduma. Na mundu wa Ngai tukiaria uhoro wa kumomora magongona ma nduma turaria uhoro wa kumomora magongona ma nduma ni tondu undu wa mbere ri nimo mathaga andu makiendaga na matekwenda. Haya na nimo mariaga andu magongona ma nduma mariaga nginya andu. Magongona ma nduma mahinyagiriria nginya andu. Magongona ma nduma ri mahingagiriria nginya andu. Tariu kwandikitwo thiini wa ibuku ria Ayubu 5 mũraini wa 14 ati matungagwo ni nduma muthenya. Ni muthenya no ni mwona nduma. Ni muthenya no arona nduma mundu uyu. Ego Ayubu 5 mũraini wa 14 kuga ati matungagwo ni nduma muthenya. Na muthenya barigiciri kĩrĩkanĩro kĩrauga makahamba gatari utuku kongĩgĩthaka na magongona ma nduma hau na haritu ati matungagwo ni nduma muthenya. Ũreciria nĩ andũ aigana mũndũ wa Mwathani mokagira wega no mambĩrĩria gũcaria njĩra ya gũthiĩ kũrĩa megũthiaga makamĩaga. Mani aingĩ. In fact ni ũrĩa andũ mataugaga tukienda na tukiruta uhoro wa kumomora magongona ma nduma ri ni tondu magongona ma nduma ni moru. Kwandikitwo thiini wa Ayubu 9 mũraini wa 11 ati ahitukagira harĩa ndĩ na ndingĩmuona. Niguo Ayubu arauga ati Ngai ahitukagira harĩa ndĩ na ndingĩmuona na mandiko makauga agathia akafueria na ndingĩmenya. No ũrĩa magongona ma nduma tukiaria uhoro wa kumomora magongona ma nduma ri githĩ ti wega kwamba kuonia andu a Ngai uhoro wa effect yamo kana ũrĩa mekaga effect ya magongona ma nduma. Hindi ĩrĩa twauga nĩ twambarario magongona ma nduma kana gwitũ nĩ kwambarario magongona ma nduma kana bũrũri-inĩ nĩ kwambarario magongona-inĩ ma nduma kana ona thirikari-inĩ nĩ kwambarario magongona ma nduma ri andu nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ effect ya magongona ma nduma ri niki na effect ĩmwe ya magongona ma nduma ri ni andu gũtũra macaragia njĩra cia kumĩra na matirona. Kwandikitwo thiini wa ibuku ria Ayubu 19 mũraini wa 8 ati ahingĩire njĩra ngaremwo nĩ kũhĩtũka. Maya no maũndũ manini nigetha thome nigetha andu mambĩrĩrie kũmenya rĩrĩ effect ya magongona. Tukiaria uhoro wa kumomora igongona cia nduma ri andu magĩrĩire kũmenya tucimomoraga tondu nĩ kwenda turenda no nĩ tondu nĩtũthĩnĩtie mũno. Wona warora mĩtũrĩre andu na warora maica ma andu ũkona atĩrĩrĩ na mũtũrĩre ũcio wĩna kĩndũ kĩũhinyĩrĩirie. Mũtũrĩre ũcio wĩna kĩndũ ndũrathiĩ ũrĩa abatie gũthiĩ. Ũngĩgwa mandĩko makiuga atĩ ahĩtũkagĩra harĩa ndĩ na ndingĩmuona tondu nĩ mekagira nduma mĩtũrĩre-inĩ ya andu. Urona nduma magongona ma nduma nĩ mekagira nduma mbere-inĩ ya gĩthomo kĩa mwana. Magongona ma nduma nĩ mekagira nduma mbere ya mũndũ ũratwarithia ngari athiĩte. Akwĩra niĩ nyonire njĩra ya thira o rĩmwe ndakinya mburĩki oro rĩmwe ũguo akinyĩte mburĩki nĩguo andu amwe ukimoria tiga utangihota kumoria tondu amwe nĩ maigĩrĩte mĩtino-inĩ na mĩtino ĩkamanina ri nĩ magongona ma nduma manahuthika gũtũma mĩtũrĩre ya andu amwe ĩharagane biũ. Koguo tũtingĩthaka na maũndũ ta maya rĩrĩa tũkũmaria na tũtingĩmaria oro ũguo tũkũmaria nginya tũhoete tondu rĩrĩ ĩno nĩyo thũ ĩrĩa nene mũno ya mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩkĩo wonaga mũndũ
aturaga ageragia maundu maita maingi na ndari hindi akahota nginya hindi ria mundu ucio wa Janet Ndito akamenya riri kumomora kana kumomorerwo riri magogona manduma githe ti wega ngiambiriria na thoma thoma ibuku riria wina rio nie guthoma ibuku riria ndina rio na ihenya nigetha uhoro ucio ukorwo ukiri mwega na ngwambiriria na ciugo icio ciandikitwo thiini wa ibuku ria Ayubu nigetha citunyitithie na nigetha citume tumenye magogona maya turaria uhoro wa mwako mamomora ri ni kuga atia Ayubu riu kwandikitwo thiini wa ibuku ria Ayubu 35 muhari wa kaigana muhari wa riri uyu ndiroka gukwira wi haha ri wa kenda muhari wa kenda yes Job 35 mwini wa kenda kwambiriria na kuga atiriri andu gukaya ni makayaga ni kuhinyiririo na maundu maingi ni moigaga mbu ni undu wa guoko gwa kiri hinya mwini wa 10 mandiko makauga no gutire ungiuria ku ngai munyumbi tunyite hau wega Ayubu 35 mwini wa kenda kirikano gikuga andu gukaya ri ni makayaga wanja tukwambiriria na kuga atiriri kundu kuria guothe kuri igongona cia andu mari andu ni mariraga andu ni mariraga ni undu wa ugima wa mwiri andu ni mariraga ni undu wa thina andu ni mariraga ni undu wa maruo andu ni mariraga ni undu wa ndigano andu ni mariraga ni tondu wa uritu na moritu ma mithemba nikio kirikano gikwambiriria na kuga atiriri andu gukaya ni makayaga ni kuhinyiririo na maundu maingi ni twanyita uguo no tondu riu ri ni kuhinyiririo tondu kuria guothe kuri igongona cia andu mari ni kuri kindu gitagwo oppression ni kuga mundu ucio ni muthomu no ni muhinyiririe mundu ucio ni muthaka no ni muhinyiririe mundu ucio ena mugunda munene no ni muhinyiririe ndangirima mundu ucio ni kuonania ari na potential nene no ndarateithika no potential yake nene ndingiumira kio mandiko mauga thiini wa ibuku ria Ayubu 21 mwini wa 23 kirikano kiugaga ati mundu umwe egukue na hinya wake wothe riu ungigeria gwiciria niki gigutuma mandiko mauge ati mundu umwe egukua ku na hinya wake wothe mandiko mekuga egangarite na horeire mandiko makauga na itete ciake ciurite iria ucio ni kuonania ni mundu wa kuona ndari aciara kana ndari ongithia itete ciake ciurite iria ni kuonania ucio ni mundu wathie ena hinya wake wothe na kire giatuma athie ena hinya wake wothe ri tondu mundu ucio gwake kana kwao kana muturire wake ri ni mundu mwambararirie kigongona kia nduma koguo tukiaria uhoro wa kumomora igongona cia nduma ri andu angi mamenye matikagia na breakthrough nginya mamenye uhoro wa kumomora igongona cia nduma kwandikitwo thiini wa ibuku ria Thaburi 22 mwini wa 12 mandiko maugaga atiriri ndigiceirio ni mategwa maingi ma njamba ndigiceirio ni ndegwa nyingi cia njamba no iguria mundu wa Ngai arauga ati ndigiceirio ni ndegwa nyingi cia njamba ni igongona cia nduma ndigiceirio ni ndegwa nyingi cia njamba Bible kauga na ngahatiririo ni mategwa me hinya ma Bashani yo ni Thaburi 22 mwini wa 12 Thaburi oro yo 22 mwini wa 13 mandiko makauga atiriri ndigiceirio ni magui gacoka ngahingiririo ni kiungano kia andu aria ekinai no igwa ndimurigicirie ni magui tutana kinya kwa magui tuma kwa mategwa riu ici ciothe ni mihiano ya kindu gigwitwo evil altars ni igongona njuru ni mathabahu moru ma nduma nikio kirikaniro kirauga ndimurigicirie ni magui gacoka ngahingiririo ni kiungano kia andu aria ekinai njana ni kuri mundu ona turacaragia njira ona kungikorwo ni muthomu mundu ucio ndangiona njira nginya amenye uhoro uyu witagwo wa kumomora magongona ma nduma na tuge atiri magongona ma nduma ni riri giki ti kindu gia gwiciririria ni andu monaga tukaga ha kwaririria maundu ma gwiciria na magukimenderia guaya na riu ri ona turakimenderia guaya na tutikimoyo namo tutimoi ni kumateithia ningi maundu maya turamariria wa Janet Ndito ri marora maisha-ini mao ri ni mekumona maya ti maundu mangirwo meruraya meguku turi ati maundu maya ona ti guku turi twinamo already waigua kirikano gikiuga ati ndimurigicirie ni ndegwa nyingi cia njamba ri umuthi ri ungiaria na andu aya megugikwira
nie nduraga ndiriragiria kuma haria ndi thie na mbere no ndiotaga kuma haria ndi mariko magacoka makauga na ngacoka ngahatiririo ni mategwa mehinya ma Bashani umuthi ureci andu aigana mahatiririo neno na ici turacieta mihiano ya magogona moru ngahatiririo ni mategwa mehinya ma Bashani riu urakoreria mundu ucio ni muhatiririe ona mundu ungi atarakibatara gukwira ni muhatiririe urakimwona wamurora muthiire wake ni mundu muhatiririe warora mwihumbire wake ni mundu muhatiririe warora kanyumba gake ni kahatiririe warora wira wake warora kabiashara gake kareigite ukona mundu uyu ni muhatiririe no ndeyuragia atiriri niki giki gikorwo kihatiririe cietagwo igongona cia nduma nikio mandiko marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 22:12 ati ndĩmũrigicĩrie nĩ ndegwa nyingĩ cia njamba ngacoka ngahatĩrĩrio nĩ mategwa mehinya ma Bashani. Ũyũ nĩ mũndũ ũracaria handũ angiumĩra akaga. Ĩno nĩ nyũmba ĩracaria handũ ha kuumĩrĩra ĩkaga. Rĩu anja nĩ tucemanagia na andũ marakwĩra tũhoete mũno. Twĩhingĩte mũno reke ngwĩre gũtiramakania kana tũkũhoya kuma rũcinĩ nginya hwainĩ tucoke tũingĩre hwainĩ tũke nginya rũcinĩ rũrũ rũngĩ. Jakubu Inyamũra-inĩ wa ithatũ kĩrĩkanĩro kiugaga mũhoyaga na mũtiheo to mũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie atĩ kũhoya no kũhoya. Kũhoya guothe gũtarĩ ũmenyo rĩ gũtirĩ ũndũ gwĩkaga. Na Bible yugaga andũ akwa maninagwo nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Leo tari wandu wange umenyo uria twina guo mwingi muno githe to wakuruta wira na Filipi 2:12 kirikano kiuga murutire uhonokio wanyu wira ati murutire uhonokio wanyu wira wina guoya na mukinina riu koguo muhonoku no thutha wa kuhonoka to tuga uhonokio ni wa Jesu giki ni kiheo no riu kuhota kugia na irathimo iria ciumanaga na uhonokio ri irathimo cio riu mundu no nginya amenye uria gucirutira wira Rĩu rĩ maũndũ maya no nginya tũmamenye tondũ wona twaga kũmamenya rĩ ona nĩ tũrĩ kinya handũ tũmene Ngai nikio urona tũrĩ matukũ-inĩ marĩa andũ marauma nginya nyũmba-inĩ ya Ngai magathiĩ kwago nĩ ũgũthiĩ na akauga atĩ ũniĩ nĩ ndona ta kũraruta wĩra na ihe ndĩrateithĩkĩra na tondũ caitani ndehũraga rĩ ndũĩ rĩu anja cia kanitha cigĩaga na thĩna nĩ tondũ wake anja cia kanitha cigĩaga na hinya gũkinyĩra acirika nĩ tondũ rĩrĩ nĩ irarũo nacio no na andu aria matongagio ni shaitani matikoragwo na uregani tondu riu shaitani ndangikibinga kiria gigiake agwithioka mune andu Ngai magiaga na uregani nikio mandiko mekuga thiini wa ibuku ria Mathayo 11:12 yugaga kuma hindi ya Johana Mũbatithania nginya riu ri uthamaki wa Ngai na wa kugiginyanirwo na kirikano gikauga aria magiginyanaga kigiginyano ti kia andu othe ni megwatagira kia hinya turari uhoro wa kumomora magongona ma nduma Rewa Gatune na thank you muno tondu message ni nyingi kurera maratutumira aria maratufuata aria marathikiriria ndumiriri ino na aria marandikira Rewa Gatune message tuthie kuria matuka-ini oro hanini tucokererie oro haha ni njitagwo Martin wa Janet na turaririria uhoro wa kumomora magongona ma nduma twina Rewa Gatune na namba yake iri hau thiini wa screen-ini yaku no mwaririe tucokererie hey good one Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ni njitagwo Martin wa Janet ino ni tabarira etagwo githima kia muoyo
na umuthi turaririria uhoro wa topic ya magongona kumomora magongona maduma na nikio ndina Reverend Gatune kanitha wa CFF kuma kuria mwena wa Kahuro na ciugo ici ni ciugo iria andu aingi mabataraga muno kuigua ni tondu mundu ni ukumuona riri uria enaguo ni riri urabatara kumenyekana ni riri uhana atia maundu maria areka maundu mahana atia mithiire ria arathi nayo ni mithiire hana atia ni kaniro watugana mundu aragia githungu acomoraga wega na kanua reke ngwire na akanyita ngatheti u agacoka ena kagoti aturaga nako ekirite ndacenjagia no mundu ucio no ukorwo haria kambi agithathaura maundu no gwakinya ni uhoro wa besha ndari gwakinya ni uhoro wa mucii ndari gwakinya ni uhoro wa biashara ndari gwakinya ni uhoro wa uthii wa na mbere ndari no mundu ucio nginya akiaria aragia na githungu agitariria andu uria bururi uhana ni haria kambi acio ni uturaria uhoro wao marabatara kumenya he magongona maduma marutirwo mbere yao mari mathii na mbere uthii wa na mbere maundu ma makiruga magitindima riu mundu ucio aturaga hau kambi rake ni atungana na Martin wa Janet nengera 100 atungana na Wanjiku nengera 50 atungana na Wairimu he 20 atungana na sister yake ngurira gacai no mundu ucio niwe wari ateithie mucii wao ona mamu wao akimuthomithia amuthomithagia ena future ya mwanake uyu uguo niguo kwari no akineneha arikia kuneneha ndakionirwo agikia barario igogona cia nduma riu ndenda andu akigaruraniria turenda andu mahinguke meciria mundu athi kambi yao hau athi hau kambi-ini yao onake we mwenyewe acoke aingire we mwenyewe hai handu haha ni reke ndore muturire uyu wako reke ndi urore reke ndi utuirie nie mwene ha ni ndabatie guthie mundu wothe autuirie wa Janet arikagiria na kuga atiriri no nginya gwikorwo gwi kindu muturoini wakwa itakiui na riu kiu matakiui ri nikio giki kiu matakiui nikio giki tondu andu no nginya mamenye igongona cia andu maciekuo na macoke mamenye effect yacio ciakio how ha effect tondu cikuo ri effect ya nyamu ici ri tondu cikuo ri riu ni riku tondu nikio turaria maundu maya hamwe na twirore aitu reke tu mathomere ha macakaya ni ithano ekuga atiri macakaya ithano muraini wa igiri ekuga atiri taina muko githoma ekuga atiri macakaya ithano muraini wa igiri ekuga atiri ekuga kwambiria muraini wa mbere ekuga atiri nigetha tunyite Jehova igua taririkana maundu maya matukorete tarora ukione umeneku witu igai ritu riria twagairwo ni igarure rikarorio kuri andu ageni micii itu ri igatuika ya nduriri etagwo effect ya magongona manduma macaka ithano muraini wa igiri mandiko marauga ithui igai ritu riria twagairwo na wajani tondu riri gutire family takorwo na ugai wayo ugai wa kiroho na ugai wa muturire ngai akireha mundu guku thi na agituma mwana wothe aciarwo ri ni akoragwo na ugai wake in fact ithui ngai ndaturehete guku thi tuture tucaragia aca riu mandiko marauga igai ritu ni effect ya magongona manduma kuri andu aya angai egatura magire kumenya kundu guothe kwa bararito igongona cia nduma ri effect cia ri ni kugaruraniria andu miturire yao nikio raigwa mandiko makiuga thiini wa macaka ithano muraini wa igiri ati igai ritu ithui riria twagairwo ri ni rigaruranie ora cia Janet umuthi ni andu igana magaruranirio miturire yao nega ikara emigarurikanikiku ora cia ni andu igana mari na kiono umuthi matirutaga moko muhuko maikaraga uguo ona ni hakuhi akome kuri andu nangu ni hakuhi makome maikitie moko muhuko tondu kwanja mau moko macio ri mau moko ribo baruirwo namo
tondũ nĩ kwamenyekanire ũtonga wa mũndũ ũcio wĩ moko-inĩ kwĩrĩ hĩndĩ twĩrĩgĩte gũthoma ciugo gũkũ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 12 mũraini wa 24 kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ guoko kwa mũndũ ũrĩa wĩkĩo nĩkuo gũgatuĩka gwa gwathana na twĩraga andũ hĩndĩ ciothe wa Janet ũngĩona harĩa shaitani akũhũraga rĩ hau nĩho ũhoti waku ũrĩ nonaga andũ aya magũrũkaga tondũ ũhoti wao rĩ wĩ brain-inĩ meciria-inĩ ũngĩona andũ aya mahũragwo magũrũ irathimo ciao ciĩ magũrũ-inĩ ũrĩa Ngai erire Joshua kũrĩa ũgathiĩ ũkinyange na magũrũ maku nĩ ũkegwatĩra harĩa hothe mũndũ ahũragwo tondũ mũndũ ndahũragwo handũ hothe mũndũ ahũragwo nĩ thũ ona mũrogi agũthaga mũndũ ona shaitani agũthaga mũndũ harĩa potential harĩa ũhoti wa mũndũ ũcio ũrĩ koguo tũkĩaria ũhoro wa kũmomora magongona ma nduma rĩ tondũ magongona ma nduma matutagetaga kũrĩa ũhoti witũ ũrĩ nĩkĩo ũraigua maandĩko makiuga atĩ igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ rĩgarũranie rĩkanengerwo ndũrĩrĩ maya nĩmo maũndũ marĩa kwanja andũ a Ngai twagĩrĩire nĩ kũmamenya na kũmeciria wega mũno tondũ tũkĩaria ũhoro wa igongona ici cia nduma andũ a Ngai no nginya mamenye effect cia igongona ici cia nduma rĩ tondũ cikuo rĩ igongona ici cia nduma kũrĩa irĩ rĩ nĩ atĩa ciĩkaga na nĩkĩo twambĩrĩria na gũthoma ciugo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 35 mũraini wa 9 kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ andũ gũkaya nĩ makayaga nĩ kũhinyĩrĩrio na maũndũ maingĩ maandĩko marauga nĩ maugaga abu nĩ ũndũ wa guoko gwakĩrĩ hinya nginya abu nginya abu nginya mũthuri ũgakorereria mũthuri ũcio rĩu atwarĩtwo rĩu harĩa akinyĩte ndarĩ na ũndũ ũngĩ no bu aroiga rĩu nĩ bu ati oro wa itherũ ũgakoragĩrĩria rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu mũndũ ũcio atwarĩtwo nginya agatwarwo nginya kahana nĩ akinya rĩu mũndũ ta ũcio arabatara Ngai tondũ wa kĩndũ gĩkĩ gĩgwĩtwo effect ici cia magongona maya ma nduma tareke tũmathomere maigue nĩgetha mamenye atĩ maũndũ maya ti maũndũ ma gũthakwo namo Koherethu 9 mũraini wa 11 maandĩko marauga atĩrĩrĩ ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa marĩ na ihenya no ĩtagwo effect ya igongona cia nduma tũkiuga tũcimomore na tũkiuga tũtikũrĩa rĩ rũciũ kana mũthenya ũngĩ nĩgetha tũcimomore rĩ nĩgetha mũndũ atige gwĩciria atĩ gĩkoragwo gĩikarĩte oro hau oro ũguo aca gĩkoragwo hau gĩgĩkũrutĩra wĩra mũru Solomon arauga atĩrĩrĩ ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ĩyo nĩ Koherethu 9 mũraini wa 11 ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa mena ihenya Janet ihenya rĩngũria atĩrĩ rĩhotanagwo nĩ arĩa mena ihenya kana nĩ arĩa matarĩ nĩ arĩa mena rĩo rĩu haha rĩ yoiga ti arĩa mena rĩ atĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ ti arĩa mateng'eraga mũno mahotanaga Solomon amakirio nĩ maũndũ macio ona niho wakĩmaki akiuga atĩrĩrĩ gĩthiĩ twĩtĩkĩtie ũrĩa ũhotanaga marĩa mamũmakirie rĩ marĩa arĩtie rĩ ũmwe wamo nĩ maya tondũ arauga atĩ ngĩona nĩ kuona gũkũ thĩ kwaraga riũa gũkũ thĩ ti matu-inĩ tondũ gũkũ thĩ nĩkuo kĩhoto kĩa mũndũ gĩthũkagio na andũ maigua ũguo nĩ gũkũ thĩ kĩhoto gĩa famĩlĩ gĩthũkagio nĩ gũkũ thĩ kĩhoto kĩa mũciari gũciara gĩthũkagĩrio na kĩhoto kĩa mũciari gũciara nĩ kuga nĩ ciana ciake icio aciarĩte akarera akagimaria nĩ matuĩkire andũ anene rĩu rĩ mũciari ũcio angĩcoka arĩe na anyue na atũre kuma kũrĩ o rĩ ndarĩ mũndũ angĩkorwo ahĩtĩirie na ndarĩ mũndũ agĩrĩire nĩ kũmwĩra atĩ amũrekere no Solomon arauga atĩrĩ tondũ gũkũ thĩ nĩ gũkorwo na igongona ici cia nduma arauga ngĩona gũkũ thĩ kwaraga riũa andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa mena ihenya agĩcoka akiuga atĩa ona ningĩ ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga mbara-inĩ ti arĩa mena hinya ti arĩa mena icoka agĩcoka akiuga ona gũkũ ningĩ ngĩcoka ngĩona atĩ ona arĩa monaga irio cia kũrĩa makarĩa wega rĩ ti arĩa ũngĩ rĩu ũguo nĩ atĩa rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩ rĩrĩa andũ mambaranirie igongona cia nduma rĩ ĩno nĩyo ĩtagwo effect yacio ũndũ wa mbere we ũkwagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩ harĩa ũtunyagwo nabathi ya gũkorwo wĩ harĩa mbere ũgacokio na thutha ĩkaneo mũndũ ũngĩ ĩkanengerwo Janet reke ngwĩre ona ũmũthĩ nginya mawĩra-inĩ na kambuni-inĩ nginya ona thirikari-inĩ kũrĩ na andũ arĩa metagwo senior acio atĩ rĩu nĩ andũ arĩa anene mũno reke ngwĩre andũ amwe metagwo senior ũma wohoro nĩ atĩ matongoragia andũ mena ũmenyo mũnene kũmakĩra no rĩu rĩ nĩ atĩa gwathire tondũ ũguo nĩguo andũ magĩrĩire tondũ niĩ ndarĩ ngatongoria rĩ nĩ atĩa gwathire
aya niĩ ndarĩ ngatongoria biacara-inĩ na Janet no role andũ aingĩ biũ marĩ na indo ũmũthĩ matirĩ nacio na twĩraga andũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambĩrĩria gũkũrathima na rĩrĩa Ngai ambĩrĩria gũgũteithia onawe no nginya wambarĩrie Ngai kĩgongona gĩa gũsecure irathimo ciaku andũ aya a thĩ nĩ moĩ kwambarĩria igongona cia gũsecure irathimo ciao no andũ a Ngai ũkoragĩrĩria no wagĩa na hardware ya nene no wagĩa na supermarket reke ngwĩre ũkahurũra rĩmwe no hurĩke kĩambĩrĩria 15 maandĩko maugaga Ngai ena Ibrahimu menja atire maitho akĩmwĩra na kwari ũtukũ akĩmwĩra okorwo no hote gũtara njata cia matu-inĩ rĩ nĩguo mbeũ yaku ĩkaigana Ibrahimu acokire kwĩ Ngai akĩũria Ngai atĩrĩrĩ ngamenyithio nĩkĩ atĩ maũndũ macio wanjĩra nĩ makahinga hau nĩho kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 15 kwambĩrĩria mũraini wa kanana Ngai erire Ibrahimu atĩ ũnjoere mori ya mĩaka 3 ndũrũme ya mĩaka 3 harika ya mĩaka 3 ndirahũgĩ na ndutura mbona magogona mĩthemba 5 na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai ere Ibrahimu ũnjoere nĩ kuga atĩrĩ nĩ maũndũ maya manene amuonia na amwarĩria nĩgetha matikananinwo nĩ andũ a kĩũnũhu amagitĩre nĩgetha one nene wa kiugo kĩrĩa kĩega mũno niĩ nguaga gũsecure nĩgetha amagitĩre rĩ tondũ Johana 10:10 kuga mũico ndũkane gĩtũmi kĩngĩ okaga nĩgetha iye athĩnje na orage reke ngwĩre mũndũ wa Mwathani nĩkĩo wanona andũ a Ngai maumĩrĩte na hinya mũingĩ ũkona ahunjia maumĩrĩte na hinya mũingĩ kona ini maumĩrĩte na hinya mũingĩ no reke ngwĩre ũrĩa mathirire ndũkamenya kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 24 atĩ gũtũgĩra nĩ matũgagĩra na kahinda kanini gathira rĩ makeherera ũngĩona mũndũ wamenyekana o rĩmwe acoke athire rĩ hena ũhoro hau hena kĩndũ tondũ nake anenehio nĩ Ngai ndamenyire gũsecure karora andũ aya metagwo ateti wone osadi mathiaga kanitha we uona ti ahonoku na moka kũu reke ngwĩre marutaga mbia ũndũ ũrĩa megwĩka tondũ mũndũ ũcio we ũreciria nĩ gũkũhe arakũhe wanja nĩ reke ngwĩre gũkũ thĩ gũtirĩ andũ maheanaga mũndũ arutaga kĩrĩa arutaga arongoreirie korwo nĩ aheanaga nĩ angĩhete andũ ao nĩma na andũ ao matirĩ nginya na raba he kĩrĩa ararongo atĩ mũndũ ũcio nĩ mũheani mũno nĩ aheanĩte kwao mũndũ athiaga kũruta indo ciake kũrĩa aramenya atĩ ndaruta haha nĩ secure yakwa ĩno niĩ nĩ ndasecure leadership yakwa kaĩ andũ angĩ ũreciria kũmatoria nĩ ũhoro mũhũthũ gũkĩrĩ andũ osade no nginya magathiĩ kanitha gũthiĩ na rute indo ciake nauma hau nja arumi andũ no nĩ amenya niĩ kĩgongona nĩ kĩraria harĩa githĩtio wairwo nĩ ũguo icio nĩ Ngai mũndũ igongona nĩ rĩramwarĩrĩria nĩ igongona kĩgongona rĩ njarĩrĩria rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩ asecure leadership yake mũndũ ũcio nĩ asecure iroto ciake nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo twĩna iroto na cioneki na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wa Ngai aumĩrĩra agathira mũndũ mwaganu aumĩrĩra ũkona ndarathira arathiĩ oro na mbere na kuongerereka tondũ andũ a nduma nĩ moĩ ona arĩa magĩrĩte ũtonga wao iria-inĩ nĩ moĩ kwambararia igongona na nĩ moĩ kũnengera Ngai icio ciao indo ciao na andũ acio matirĩ itherũ metio ciana marutaga ciana tiga mũndũ wa Ngai arathiĩ gũsecure kĩoneki gĩake na mateka kwandĩkĩtwo atĩrĩ nĩgetha ũmenye andũ acio matirĩ itherũ thaburi ya 106 mũraini wa 37 kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ ĩni makarutagĩra ndaimono ariũ ao narĩ ao matuĩke kĩndũ gĩa gũcithĩnjĩra ũreciria andũ atĩ kũu nĩkũ thaburi Psalms 106 verse 37 thaburi ya 106 mũraini wa 37 kĩrĩkanĩro kĩrauga ĩni makarutagĩra ndaimono ariũ ao narĩ ao Bible irauga nĩgetha matuĩke kĩndũ gĩa gũcithĩnjĩra kaĩ cithĩnjagĩrwo nĩ tondũ wake na kĩu nĩ kĩgongona kĩao magĩkĩhũnia rĩu andũ a nduma nĩ moĩ kũhũnia igongona ciao no andũ a Ngai reke ngwĩre ithuĩ tũtiũĩ kũhũnia igongona citũ nĩkĩo wenda andũ ahoi magathira nĩ ithuĩ wenda andũ erekereria kwĩ Ngai magathira nĩ ithuĩ no wetha andũ aruti na aheani a indo ciao gũtirĩ na kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thimo 13 mũraini wa kanana atĩ gĩkũri kĩa muoyo wa mũndũ nĩ ũtonga wake wacha nitikayo tonaga andũ aya megũkũ thĩ mena mbia nyingĩ marwara kayo tonaga mathiaga oro nja
tondu utonga wa mundu ri kirikano kiugaga ni gikuri kia muoyo wake riu nikio na wandu wa Ngai magirire ni kumenya no riu merwo uguo mahehagirirwo ni shaitani na makirwo atiriri ati indo ni kwendo irendo riu tariu ni andu amwe ndambiria kumariria haha ri ndigikinyite hau ni kiria mekunengerete mareciria ni mbia uranda kumetia meciria-ini mao atiriri ona mangindora uguo njikarite noguo hana ri githe ndukuona nie Ngai ni andeithĩirie kuria njĩra nyingĩ na njĩra ciake ni kumuteithia urateithia mundu ni guteithia ndirateithia mundu uyu nigetha amenye uguo niguo andu a Ngai mombĩtwo na meciria andu a Ngai ndicio tondu nake shaitani akoragwo ari o hau kiongo-ini kiao tukimariria ri ati andu aria hoi muno ni andu aria hoi muno andu aria thieri Ngai muno andu aria erekereria ithu twerekagĩria Ngai nginya twi njĩra-ini ugakoragĩria nginya no umiguru wi woikogwe tondu wa mwirekereria oroha no ndakwĩra reke hakinya ni kuruta na hakinya ni kuhara nikio mutha aerire Farao atiriri so Farao endaga kurekereria Isiraeli rithie ritari no tonga saidia baba mutha akirega akiuga guku ri nginya mahungu ma ng'ombe ni githima kia muoyo yes turarĩria ũhoro wa kũmomora magongona ma nduma ndiũĩ kana nĩ ũrateithĩka tondũ ngwĩraga ciugo iria ciaragio haha nĩ ciugo we mwene nĩ ũgĩ mũnene mũno haha nĩ gĩthomo kĩnene mũno mũno batiĩ gwĩciria na twambe tũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ oro rĩngĩ tũcokererie haha sorry njĩtagwo Martin wa Janet tũgũcokereria Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Oyo ni Martin wa Janet ni tafarira ni githima kia muoyo guku ni wa Kameme TV muthigi wa ruriri na tafarira ino tumitaga githima kia muoyo nie mutongoria wayo njitagwo Martin wa Janet. Thank you ni tondu aria matufuataga aria matutumira message aria maratwariria kuma kundu na magatwira
ati me awea gukorwo magikenio ni tabarira ino na marathi na mbere na kwamukira message nyingi muno kana twathi na mbere na kwamukira message nyingi muno iria muratutumira na iria muratwariria kuma kura mwena wa Kameme TV, mwena wa page ni ya Kameme TV, mwena wa page ya Martin wa Janet kura mwena wa YouTube ya Kameme TV. Ko no utige message yaku hau na K24 app kuna kutukire live na tabarira no kimifuatire okou na no mirorere wi gwaku nyumba wi hari uri ni tondu ni tabarira njega ya gwaka muturire-ini na nikio twina Reverend Gatune umuthi tukiaririria uhoro wa kumomora magongona ma nduma. Na hau handuma muno tondu hau handuma ni ho andu ingi bakuamire Leo turameta magongona ma nduma na tikumabatithia turamabatithia na nui ndiuniki heri mbona igita tiriri Kuyigite ni ari tuohoragira ndoho Kuyigite ni ari tuohoragira ndoho yani ati kwi indo citu cihitwo kuria nduma-ini kwina indo cie nduma-ini cie kou maundu mau meko nduma-ini ri ati kwi maundu manene muno makoragwo kuria nduma-ini andu ingi matamaerewaga ona wathoma Isaia 45 ri Ngai akiria na muthamaki wetagwo Kurusu kana Saira ri amwire ni ngakonyita guoko thie mbere yako njoke ndimwe indo iria mwiriragiria nacio ni iria ituire ihithitwo nduma-ini amen nwanyita no indo icio ri ciari ciaku no ni ciahithirwo kuria nduma-ini nwanyita ciahithirwo kuria nduma-ini heka nyumba gaku no ke haria nduma-ini haha no geire haha reke ndimwire haha no andu ingi turari uhoro magecia ni ndumire yukaga hwaini kana iria ikuo thaici muno thaici tukiri hwaini riu twika meme nangi tabarira ni maroho twari uhoro wa maroho ugakora mahumbagira mundu ati ni muthenya no ni urona ki nduma ona meciria makihumbagirwo ni uhumbirirwo meciria ule ufatarite gwiciria ri nduri ndureciria we yani we wikarite oro uguo winde ciana cie hau muturire waku no watumanire ugeretie guthina mbere nduri undu ona ate wikaga ni maundu manduma na mekuo na mau mekuo na reke ndimwire mekuo ni watariria wega muno uhoro wa andu aria marongoragia ngai ciao mundu ucio kabane ne mwana wake na ni maithinjagira na matire itheru kabane ne andu ona kabati gwatane mwana akamithinjira akamithinjira no we witikitie ngai we wira waku ne kuruta kanua gaku ga ndungata ya ngai niriire muno niriire aya moyo gutwitia mbeca wajana tireke gwiro na aya moyo gutwaririria uhoro wa kuruta magongona ona ndu acio manegenaga kayo na marutaga ndio kana wanyita na nio waiga turi ahoi muno turi aini ona ithu akorino no gukimera nginya ithu akorino rege gwa twatu kuina rwimbo tuinaga nyimbo mathaa mau matatu ngai no reke muhunjia nginya niguo rehe muhothi haria kana rehe magongona maugaga ati o nio muhothi tene mehotha ndio kana wanyita hindi o ndarama tukumirihite nginya tukagea kiroru haha yani ugakora kwi undu we wahingiriria munene muno na ndikwe kana ni kuri igongona na magongona igongona na magongona igongona na magongona ni the same kigongona na igongona kigongona ni haria turutagira igongona ni turari horo hario nirio igongona ri ni haria mundu na Ngai icemanagiria kigongona iri gatuika kana haria shaitani na andu macemanagia nikio kigongona tugane haria riri Ngai na umundu haya no igongona niro turari igongona niro turithia kwigirira riri kigongona uhoro ucio no atumire nginya njenjie rwimbo rukwaragia uhoro waruo na andu megukorwo makiruigwa ica ikuhi ndera mwathani igongona ritwariririe igongona riria urutaga rikwariririe igongona we riria waragiriria rigwike atia rikwariririe ni rikwariririe na undu ni utumite tondu riu ni kuge no guurio ungi ngona andu aya marabatara kwirwo ni igongona otoguo riu wathathaurira ati ni kigongona ni haria andu macemanagia Ngai na andu uguo
na ni ugurire igatirira aca reke njiria ya atiriri igongona ria uriki atia mariririe no muthe ni wekaga muno woka na topic ino nigetha mundu wi haria ri ndakanoige tutiamwirire ati igongona kana magongona ni kuri magongona makoragwo mahithitwo kuria nduma-ini nimo magwatire kana nimo manyitire muturire waku makinyita ciana ciaku makinyita muturire waku yani magikunyita magikunyita na magikama makuhinyiririe riu uhoro uria munene ni atirire wajana ndicio na kuri na andu aingiri riu haria makinyite to ni magire ajari riu maugaga atiriri riu ni ngietereire mwathani no ti etereire mwathani ati amuhonie amwetereire mwathani ati nigetha athie riu igongona ici turari uhoro wacio wa gucimomora ri ta Isaia 29 andu aya aitu mandiko mekuga atiri thiini wa Isaia 29 muraini wa 15 he kai andu aria mekagira kiu gia kuhitha Jehova maundu ma ndundu ciao mena haroi acio marutagira mawira mao ndumaini ajana tinoigwa makoiga atiriri no ungituona na no ungitumenya tondu turacita igongona cia nduma tondu cikuo nginya Bible-ini Isaia 29 muraini wa 15 mandiko mauga he kai mena haroi acio mekagira kio gia kuhitha Jehova maundu ma ndundu ciao Bible ikauga acio marutagira mawira mao ndumaini makoragia atia ithuiri no ngituona na ithuiri no ngitumenya na andu acio nio tugaga tuikaraga nao na tuturaga nao tondu ni uraigwa ni andu mehithite nginya maroria ithuiri tumarogaga ri ithuĩ tumohaga ri ithuĩ tumohaga meciria mao ithuĩ tumekagira mĩrimũ ri maroria ithuĩ no ngituona na ithuĩ no ngitumenya no riu Ngai arokigoco tondu riri kiugo ta giki turathomera andu aya a mwathani na ithuĩ tugithomagira ri ni gia gututeithia kumenya atiriri kiu gikurigaga ri ihinda ria Ngai ria kwenda ukimenye ri nirio riri nigetha tumenye ati ni kuri igongona cia nduma family ni ciohetwo na magongona ma nduma ciana ni ciohetwo na magongona ma nduma nginya ona mbeca ikohwo na magongona ma nduma nginya migunda wajaniti wakoragia twina migunda turamerutira wera na ndiratuhe irio ugakoragiriria nginya urithio wa mundu mwega ni woho na magongona ma nduma na andu ni magirire ni kumenya uguo na andu ni magirire mamenye andu mohagwo na magongona ma nduma atia andu mohagwo na magongona ma nduma wajana tu ni tondu wa kuhitukithirio gwe kundu mundu erirwo athie maita mugwanja gwe kundu mundu erirwo athie na gwe kundu mundu ona turakeriria andu nginya mathire kwago nginya igongona-ini ici cia nduma na angi magirie iria-ini na angi magitihio ni kuri na andu makoragwo na njoro wajana ti ona nguo ni njegai cihubagira uhoro cihubagira tondu andu angi nginya macanitwo nginya nyondo my god makirutirwo magongona makirutirwo koguo mundu ucio reke ngwire na nikio wonaga twikaga ibada cietagwo cia deliverance kana cia ukuri koigua andu makiuga ati gutikorwo na kindu ta kiu ciekuo Ngai riria Ngai yoka ri kirikano kiuga mwathani ni roho na haria roho mutheru wa Ngai arire niho horanagwo kombo cio ni ciugo ciandikitwo kirikanio-ini kieru thiini wa ibuku ria Korintho Paulo augire ati mwathani ni roho na haria roho wa Ngai arire niho horanagwo ukombo maundu maya mothe turaria ni magutuonia atiriri igongona ici cia nduma cioha mundu ri ona maundu maria ubatarite ni kumenya ndumenyaga haya maundu maria we mwenyewe ubatarite ni kuikira ndungihota kuikira ni kuikirwo wikagirwo riu ici igongona cia nduma wajana nicio ciambarariirio family igongona ici cia nduma nicio ciambarariirio athuri igongona ici cia nduma nicio ciambarariirio ta thikiriria wigwe nigetha o tukirikagia Ezekiel 16 haha tukumathomera nigetha manyite uria mandiko mekuga Ezekiel 16 ri ikuga atiriri muraini wa 20 ino ndingiriganirika Ezekiel chapter 16 verse 20 ikuga atiriri na ningiri ni kunyita anyitite ni kunyita unyitite ario aku na iritu aku acio wajiarire ukamarutira muhianano yo ukarutira muhianano yo igongona niguo mario maninwo iyo ni Ezekiel 16 mariko marauga ni kunyita unyitite ario aku na ari aku acio wajiarire tondu ciana ici tuciaraga ni Ngai tuciarire ciana ici ni cia Ngai mariko marauga ati ukamarutira kigongona kiu nigetha mario nigetha mathire
riu ri etagwo effect ya magongona ma nduma kuria mambarario magongona maya ma nduma ri ona kuria makiriaga andu tondu njira imwe ya guturia magongona ma nduma ri ni igongona na nikio raigwa maandiko marauga atiri ni kunyita unyitite ariu aku na ari aku acio wanjiarire ukamarutira muhianano ucio nigetha mario mathire kogo tukiaria uhoro wa kumomora igongona ici cia nduma effect yacio ni riri ona micii ngiturariria haha ni ati riu micii ona ihakuhi guthira andu na mundu uria wothe urona eguthira ri ni mundu uria wothe ukuonekana no ateithie nyumba iyo na rekei tuhoya andu a mwathani rekei tuhoya na kuhoya rekei gwire tutihoyaga tondu twina break through tondu wajana ndi kuri mundu ugaga nie ndi na break through ndi kuhoya ne twatigire kuhoya tondu twina break through riu tuhoyaga tondu nitui hinya wa mahoya na ningere mwana niwe waragia uhoro wa break through mundu anatuika mugima witikio-ini na kiroho-ini ri Bible yugaga irio iria nyumu ni cia andu aria agima wajana irio iria nyumu tutitinaga tukirigira ati gutina umuthi gutina kona break through kanitha-ini break through ni ciana nicio ciagirire ni kugaga kwaragia maundu ma break through mundu anagimara ri nio githima ni kwenja ukienjago yes mai mageka atia makaima riu ni ndu ngitinda ukiigua ngiuga ati break through ya guthie naku haya break through ni ciana mundu ananene hari ni okorwo haha niho hena njira yaku haha niho kugera tari ukarora mucaina agia kabara ona ngikoreria handu haina miti atia bara no ikugia hau ti tondu ni retikira no egutigirira ona kirima kihana atia ona kirima kihana atia kiu egukiria kiaraganie to nake ni hariririe riu no ithu tuka muturiri-ini uyu wa kiroho ri tutigatuike andu goegoe ati ureciria ati uguikara uguo maundu mekike gutire mundu waikaririe uguo maundu magikika hindi ciothe tugaga maundu ni gukoswo makosagwo mekike githe riu tutire hakuhi guthii ithurano-ini wajani ndurona uria andu metumite tondu utongoria nduheanagwo ni kwituma utongoria nduheanagwo ni gukora muingi na guthithina na kwaria na wike maundu macio na wike bituko ciaku na wike maundu maria mothe ukonda gwika wiendie tukumenya huwa yu mundu ungikwira ati ni akuheire wira akuhereire ku wena wewe wetereire arete kuhe andu ao ni wikarite nyumba ati Ngai ni egukwaririria kwandikitwo thiini wa ibuku ria kuherethu atiriri na ni tukuga mariko magaga uria wothe ukuona wa gwika na guoko gwaku Bible yugaga wike na kio kinene na Biblia ikauga to mbirira-ini kuria ugathii ri gutiri ugi na gutiri umenyo riu kuria guothe mundu na andu aya Ngai maratuonera na maratuthikiriria ri mundu ni amenya igongona cia nduma ni cia bararario ni kuri igongona cietagwo cia poverty ugakoragiriria family ni ambararario kigongona kia nduma gitagwo gia thina agere mambararario kigongona kingi kia nduma gitagwo kigongona kia mirimo kuma uria munene nginya uria munini ugakoragiriria gutire mundu taugaga ni murwaru riu ugakoragiriria ange mambararario kigongona gitagwo gia kuregeka ugakoragiriria mucii mugima andu othe ni ta maragerera uhoro-ini uyu muru muno wa rejection ugakoragiriria ange mambararario kigongona wa jana tito ni gukuona kwita muhunjaga okagathikana na kauga na gathikana na agethira tukamunengera kiria tukumunengeraga ningire ringi riu twaikara hindi ingi ningi ukaiguaga ungi ningi nake nieka atia na riu andu aya turamariria no nginya tumere macoke macarie kigongona kia Ngai kiria kina hinya na kiria kiama one kigongona kia Ngai kina hinya na kigongona kia Ngai kiria kiama nigetha gikwariririe na gigutetere tondu mundu wothe ni kuringanaga ni kigongona kiri kwatoraga magongona make na tutikaheneke no nginya tumenye kigongona ni kiaragiriria andu na nikuo kwandikitwo thiini wa kuguuririo 16 mweri wa kenda Bible yuga ngicoka ngiigua kigongona kiu kiauga niguo mwathani to kigongona ni kiaragia ngicoka ngiigua kigongona kiu kiauga niguo mwathani ati matua maku ri ni ma mai na ma kihoto kigongona twathi kigongona-ini kia Ngai kina hinya gitumaga tuone kihoto gitu amen riu koguo ri andu ni mamenye igongona cia nduma ciekuo na ni ciritetie andu ciko handu ikarigithania andu ukonaga andu mahana oro uguo tu kana de poverty thina rejection makahana ni o muhiano wa thina na ni twarega na maundu macio in Jesus name amen thengi uri marega tune tukwendete ni twashuguria waragia guku na ni ikenagia andu aya makiria
na tabarĩra ĩno nĩ ũkoretwo wĩ wa bata makĩria na andũ magakwenda. Nĩ ngwendaga tũhoere andũ aya. Yes. Na nĩ tondũ topic ici no tũgũthiĩ na mbere nacio. No tũgũthiĩ na mbere, Ngai atũhe kanya. Tondũ Ngai witũ nĩ aheanĩte kanya. Na ihinda rĩrĩ reke tũmahe ũhoro. Amen. Wa kũigua igue. Wa kwaga kũigua rĩ. Rĩu tũtirĩ na ũndũ. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Namba ciaku nĩ njĩrana ciĩkĩrĩtwo nĩ producer wakwa gwĩtwo Daudi harĩa. Yes. No wega kũmaririkania na kanua. Tũcoke tũhoe. Thank you. Namba ciakwa cia thimũ mũthikĩrĩria witũ na mũtwĩroreri wa Kameme nĩ ĩtagwo 0724 493 208 0724 493 208. Marĩtwa makwa ro rĩngĩ ngĩtagwo Pastor Gatune, na ngĩtungataga kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Kahuru kana Mũgũnyi, na kanitha witũ wĩtagwo CFF Christian Foundation Fellowship, na ndĩkĩmũnyitia ũgeni thĩinĩ wa ibada citũ cia Sunday nĩkĩo kiumia gitũ kĩa mbere kĩa mweri witũ wa kanana, na tũrauga tũke twarĩrie mweri wa kanana na twarĩrie hingo cia mweri wa kanana nĩgetha citũhingũkĩre. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Tũgũkĩhoya. Hena andũ marorĩkaga nĩ ũmonaga 1-on-1. Yes. Nĩ tũkoragwo na mahoya macio tũkoragwo namo, na tũgoka tũkonana tũgacemania na andũ. Ũkoragwo mũthenya wa Jumatano. Kwambĩrĩria mathaa ma rũcinĩ tũgakinya mathaa ma 7:00. Twakinya mathaa macio tũgatigana na ũhoro ũcio, hwaĩ-inĩ tũkagĩa na gĩthomo kĩngĩ tũgĩtaga kĩa deliverance service. Na kũrĩ andũ maimaga kũndũ na kũndũ guo ndũkoige atĩ ndũngiuma kũrĩa ũrĩ, kũrĩa guothe ũrĩ. Andũ Gatune nĩ akũnyitĩte ũgeni. Yes. Na ningĩ namba ya thimũ ndĩkĩrĩ hau. Namba ĩyo ya thimũ mwaranagĩrie. Yes. Tũhoe. Ngai ithe witũ nĩ twagatha rĩtwa rĩaku na twagũcokeria